Ngwatanĩro yanyitĩte rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kuma kaunti ya Kwale ĩrĩa yũĩkaine ta Kenya Keys nĩyũkĩte hamwe na kũũria thirikari nene o hamwe na thirikari cia kaunti kwarĩra mũtaratara wa kũhe arutwo irio rĩrĩa marĩ cukuru-inĩ ĩta njĩra ĩmwe ya kũhũrana na ng'aragu ĩrĩa ĩgũmĩire icigo nyingĩ cia bũrũri. When you're looking at the climate and all of the battles that this area is facing with that, the number one drive that every single student has is to stay alive. And we want to get educated, but when you are suffering with hunger, which I cannot imagine this feeling that they're feeling, that is the basic need. And so whatever we are doing has to focus on some of these basic needs and help them fill their bellies. Mwaria wa ngwatanĩro ĩno augĩte mĩciĩ mĩingĩ bũrũri-inĩ nĩ ĩrararĩrwo na ũndũ ũyũ wahota gũtũma ciana kuma mĩciĩ ĩyo kũremwo nĩ gũthiĩ na mbere na mathomo, akiuga tabarĩra ya ũheani wa irio macukuru-inĩ nĩ ĩkũhotithia ciana ici gũthiĩ na mbere na mathomo. And of course, as of now, maybe a short-term measure to do is to consider food relief, have the school feeding program be revamped and be something that is ongoing throughout, at least to have some of these kids might be might be the only meal for them in school, and at least that will keep them in school and ensure them they get their education. Mĩario ĩyo nĩ ĩnyitĩtwo mbaru nĩ Joseph Mwengia ũrĩa nĩ ũmwe wa mwambĩrĩria wa ngwatanĩro ĩno ya Kenya Keys, akiuga he bata thirikari ĩnyite itemi na njĩra ya kũhũra mũbango ũyũ njeki. Lack of food is being failed here. First and foremost is taking back the retention of students in schools. We have seen them dropping out of school due to hunger and lack of food in their families and also. Kĩribotera Inooro TV, Chetagwo Alice Njoki wa Wanderi.